Mugeni akiri maundu njuga moru atakiri maundu njika moru. Tago ke maundu mario makwa moru turi tweka nake. Ka mangiwira guo ni Wanjiru. No menye maingi ni igenyo. Tau ndi ndehutiria komando na ningi to uru tau no na haria ndananyitwo horu biu. Ni ngorete ekirite nguo cia komanda. No ni ndamenyaga ni Wanjiru. Ndwamenya. Rĩarĩ ithako niĩ nĩ ndamenyaga rĩu nĩ gwĩtetera tondũ nĩndathitũkire guo rĩrĩ riko tiga kwaria ndeto icio tondũ tũciarĩtie nawe cira wĩ igoti-inĩ arageria gwĩtetera so kũrĩ andũ nao mokaga ũguo makauga rĩu nyũmba ĩno mũngĩndeithĩrĩria atĩa tondũ kwĩ mũndũ wambĩrĩirie gwaka handũ ha wambĩrĩrie gwaka ningĩ ĩrengere gatagatĩ-rĩ mbeca icio uma nacio rĩ ona no ituĩke 30% nĩ tondũ no wambĩrĩrie gwaka mbeca irengere gatagatĩ na icio ningĩ tuĩkire 30%. Nũ nĩ ndiũkĩte atĩ handũ ĩkarengera gatagatĩ-rĩ one nĩ 30%. Exactly. Tondũ mwaka gũtirĩ bundi akuonithagia ona nĩ gũtara twĩrĩ ũguo tũkarĩa 10 Rwari na igabu riu ukaga kuigirira 30 ngakora nyumba ndiku na itagatarirwo yari rori cigana mundu mweri na ningwenda guthakira ha nigetha uigue uria na kuri andu aria nao twakagira ingiri ni aria magereire maundu maritu muno ndendo thikiririe ri message ta iria rimwe tunyitaga cia andu uigue arauga atia amwe ni aria nao monete thina munene muno tathikiriria mundu uyu uigua ria arauga. This is Catherine. Good evening, Mr. Jimmy. This is Catherine. I'm hoping this voice finds you well. I'm doing fine myself. Main reason for this voice is to let you know that my loan is now all cleared. I'm all paid off. And I received a zero balance statement from your office today. And I'm so happy. Straight to the point. I'm just wanting to express my sincere appreciation for your outstanding work and dedication that you had for my project. Little background, I don't know if you knew I came to Prometo when I was so down. I was so depressed after losing millions and millions of money. And not to, a stranger, but to one of my siblings. When alikuwa ameniuzia hewa. But I think that's how life is. And I couldn't stay right there where I was so hard. I had to look for other ways. And I thank God that, you're a God sent. You have empathy. And the way you help us with diasporans. We thank God for you. Main reason for this voice actually was to let you know I have deep, heartfelt thanks. I thank God for what you did for me. God bless you and your team. Ita makona theici tuthikiririe no ngaithirira ngai tuge no rijenjeria muturi tena metaga mitungi tajira agitwo andu uguo ni onanirie mitungi ni amikirire buti athiete nginya ningi kira andu ngirio ni mabiatirire muthuri ucio no akoo future ni aciragia horo wawe uguo na rundi mumwendeirie kiria biu ndio nginya ni amenya mafundi nginya na rori cia mahiga wakaranja ndu uguo muthuri akwa riu ni ambia kunyitana na andu maramuteithia maramuonia rucio rute ukwaja ndakena muno ucio ni mutumia Leo na watumia ogi. Mutumia ucio. Wai watumia uria maraka. Ni wai watumia uria maraka. Wai watumia uria maraka. Na we no guikibe. We no guikibe. Ukainoka na chitu gitigana. Wai watumia uria maraka. Ucio ni mutumia urario uguo were ungiuga atia thari. Wewe mutumia ri. Mutumia ucio ni akuonithia atiriri andu ni maraka Mbote. Ni mutumia. Ndio kioria kiuki. Wewe wala yate ate ni mutumia aroniria kana athomere.